Gikundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ mũcemanio-inĩ wa mahoya marĩa aharĩrĩria maugĩte matanyĩtwo kũrehe andũ ethĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ hamwe kũhoera thayũ mbere na hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kĩona nĩ wega tũmacokanĩrĩrie hamwe, wa mbere tũhoere bũrũri, wa kerĩ twaranĩrie nao nĩgetha matige gwĩtĩkagĩra kũhũthĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ithurano, makaregaga metwo mĩcemanio ya siasa, metwo merwo meke maũndũ moru, merwo maikie mahiga, merwo marume andũ, makarega marorete tukona mbeũ njĩthĩ nĩ ĩratũmĩrwo mũno mbara-inĩ, arĩa angĩ magakuĩra mbara-inĩ cia gĩsiasa, no twarora tuonete kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ gũkũ Kenya no mahoya. Ithuĩ tũhana mbeũ njĩthĩ especially agũkũ Mount Kenya region kũrĩa siasa cirakana mwaki ũtukũ na mũthenya, tukiuga atĩ tũtikwenda kũhũthĩrwo nĩ ateti harĩ maũndũ ma gũikia mahiga. No thengia wa mahoya nĩ morĩtio kwĩmenyerera kũgwetanio na ngũĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya kambeni cia ateti magĩcaria andũ a kũmanyita mbaru. Tũkĩmahe gĩthomo kĩu, tũkameta, tũkahoya hamwe, tũgacoka tũkamatarĩria bata wa kũiga thayũ nĩ tondũ kwĩna mũtũrĩre ũngĩ after 2022 na tũkoretwo tũgĩka ũguo kumia Oktoba. Onako mũndũ na maoni tofauti wona rori yake ikihituka ya mũteti ũyũ na ya mũteti ũyũ ũngĩ mũkageithania na mũndũ akendia sera ciake. Koguo twenda kũhunjia thayũ na tuge atĩ andũ makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe. Ona gũtuĩka wagi wa mawĩra ũgwetetwo ta kĩmwe kĩa itũmi iria citũmaga andũ ethĩ kumĩra barabara na mĩcemanio-inĩ ya ũteti, maratarwo atĩ ona maumĩra maigĩrĩre ateti kabirũ-inĩ na gũtuithania ngano na thawani nĩguo makũrane mĩario ya kũhunjia thayũ na ya kũmenithania andũ. Mawĩra nĩ magire mũno, andũ aitũ nĩ athomu no maratathi mao mamahũthagĩra ta pirũ tondũ mawĩra nĩ magire na njĩra nene mũno. Ũguo rĩrĩa mũndũ ũcio erwo nĩ akũheo ciringi 500 kana 1000 athiĩ agathũkie mũcemanio wa kĩũteti, gũkorwo ndarĩ na kĩndũ mũhuko, ndarĩ hĩndĩ angĩrega gũthiĩ kũhũthĩka na njĩra ta ĩyo. Ana siasa maroka mĩcemanio, turona andũ makĩhũrwo, nĩ victim ũmwe wanahũrwo thĩinĩ wa mũcemanio wa siasa kũrĩa Mũrang'a, na ndahũrirwo tu nĩ tondũ korwo atĩ niĩ ndiarĩ mũrengo ũrĩa andũ arĩa angĩ marĩ. Koguo twenda thayũ, mbara cithire thĩinĩ wa ũteti witũ. Gũkĩrĩ ũguo, ona ateti nĩ morĩtio gwĩthema na mĩtugo ya kũhũthĩra mbeca kũhurutĩra mwaki wa ngũĩ na rũmena ũteti-inĩ wao. Nĩ cikoretwo ĩkĩhũthĩrwo ũru nĩ ateti na nĩ tũrenda thayũ na tũhũthĩre ciana ici, the youth, kũma guide, kũmatara, ti kũmate, ti kũmerera 200 ũgacoka ũgeka atĩa ũkamera mainduke mũciĩ. Yakwa kũrĩ andũ arĩa othe maretha itĩ, niĩ ndĩrĩ ũmwe ũrĩa nĩ ngũkorwo ngĩetha gĩtĩ gĩa seneta thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, nĩ atĩ ithuĩ tũtikahũthĩre mbeũ njĩthĩ ũru, kĩtũhe mbeũ njĩthĩ information ya ũrĩa tũrenda gwĩkĩra andũ, mendie sera citũ macinani, o matigakorwo atĩ marendie tu o mbara. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.